Ni kambuni ya mwanya kuona ona gutuika iri guku bururi-ini iratangikira andu mari mabũrũri ma nja. Mũrũgamĩrĩri mũnene wayo akiuga atĩ wĩra wayo nĩ gũteithĩrĩria thibitari iri mabũrũri ma nanja kũrĩhia arwaru mamũkĩra motungata ma ũrigitani thibitari-inĩ. 200 and we're not even 1 year old. We are an outsourcing medical billing company, and all of our employees here in Nyeri, they answer phone calls for patients in the United States asking about their bills, dealing with payments, finding out any information about any specific medical exam they might have had. So our focus is medical billing, and we also have offices in Panama, which we're headquartered in Panama, and we also opened an office in India in March. Ngabana wa Nyeri Ngabana Kahiga uria uruguritie kambuni ino augite ati ni irahe anake na airitu mĩeke ya mawĩra na kuria kambuni ingĩ cia nja ya bũrũri kuigithia kaunti-inĩ ya Nyeri. On Q company iria yambĩrĩirie mwaka mũthiru ngwĩcira na andũ 20 aruti a wĩra 25 ũmũthĩ twĩ na andũ 200 na twamathikĩrĩria meharĩirie gũkinyia andũ 2,500 anake na airĩtu aitũ arĩa mathomeire mawĩra maya, na tũgagĩkena nĩ tondũ nĩ kambuni ĩrarutĩra andũ marĩ nja ya bũrũri ũyũ wĩra. Mũrũgamĩrĩri wayo hamwe na arĩa marĩ na mĩeke ya mawĩra makĩraha mĩeke ĩrĩa monete kambuni-inĩ ino kuona mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kunderete makĩria. Kambuni ingĩ ta ithano irenda gũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, koguo nĩ tũramũhoya tũngĩthiĩ tũnyitanĩte nake no tũgũthiĩ twakĩte maũndũ. Kambuni ĩno nĩ ĩteithĩtie andũ, nĩ ĩraruta wĩra, twacokeria Choni ngatho na andũ othe kuma Panama tondu maundu ta mathiĩ na mbere Nyeri itũ nĩ kũgarũrũka. Tutire gũkũ tũgĩtamak na nja, koguo nĩ tuonete handũ ha kwĩiga, handũ tũkũ grow professionally and personally, and that way ona ithuĩ nĩ tũkũhota gũteithia andũ aitũ marĩ mũciĩ. Koguo tũra encourage anake angĩ na airĩtu mathiĩ na mbere na ku apply tondu nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũra. No gũkĩrĩ ũguo ũruti wĩra wa andũ ethĩ a Kenya nĩ ũgathĩrĩirio kĩringithanio na kũngĩ kũrĩa kambuni ĩno ĩrĩ na mĩri. The number of educated and well-mannered youth that would need and want jobs, we just passed the 6,000 mark is the number of applicants. I wish I had 6,000 jobs available, but it is amazing. My workforce here is that I feel like I'm the father of 200 plus kids. Handũ-inĩ ha Inoro TV, de kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.